Kurumirira riboti na mendekithia ma komishoni ya ũcirithania ikienda mũcirithania wa igoti Itũgĩru Juma Chitembwe atigithio wĩra gũkĩrĩkana nĩ akoretwo na ũbũthĩri mũru wa wabici ũndũ ũmwe na kũgiritanio na ciĩko cia ungumania. Igoti Itũgĩru nĩ rĩbĩtithĩtie mũikarĩri gĩtĩ na memba 12 arĩa mathĩrĩirwo kũthuthuria na kũthikĩrĩria mateta marĩa macukĩirwo Chitembwe na kũbeana maumĩrĩra. I, Nzioki wa Makau, having been appointed under Article 168(5)(b) of the Constitution of Kenya as a member of the tribunal to consider the petition for the removal from office of Said Juma Chitembwe, Judge of the High Court of Kenya. By virtue of this appointment, without fear, favor, bias, affection, ill will, or prejudice. So help me God. Ndundu ĩno ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũcirithania Mũmbi Ngugi ĩkĩoya mĩbĩto yugĩte nĩ kũruta wĩra ũrĩa yathĩrĩirwo nĩ president na gatiba ĩtekwegemana mwena o wothe na thutha-inĩ ĩbeane maumĩrĩra mayo. I undertake, and I know that my members undertake with me, that we will obey the oath that we have taken, that we will do our duty as members of the tribunal without fear or favor or ill will, and in a manner that will bring honor both to the judiciary and to our country. Gatagata-inĩ karĩa mebĩtithĩtio nĩ wakiri Kĩrago Kĩmani, Edward Nyang'au, Joseph Gitonga, Zioka wa Makau, Abdi Aroni, Jackson Ndungu, James Ocheng, Jasper Bioki na Sara Yamo. The oath which you have taken today should guide you in your work, and according to that oath you must not depart from the law. The oath also requires you to serve this country to the best of your abilities, and bearing in mind the enormous responsibility that is placed upon you. Kũngĩtuĩka Ndundu ĩno nĩ gwĩtĩkanĩria Chitembwe atigithio wĩra arĩ na thikũ 10 gũcokia ciira ũyũ riko igoti-inĩ Itũgĩru kũregana na itua rĩrĩ. Ibinda-inĩ rĩrĩ ciira ũyũ ũrathikĩrĩrio, Chitembwe egũkorwo akĩamũkĩra mũcara nuthu. Na rĩu itua rĩa kana mũcirithania Juma Chitembwe nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtiga wĩra rĩrĩ moko-inĩ ma amemba a 12 arĩa mamũrĩtwo nĩ President Uhuru Kenyatta nĩguo kũthuthuria na kinyi kana maũndũ marĩa acukĩirwo nĩ mama. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ igoti-inĩ Itũgĩru kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.